Tondũ rĩrĩ, kwarahũrwo nĩ Ngai rĩ, ĩ ndũĩ nĩ kũheo kĩheo kĩega mũno. Nĩ kwerũhĩrio. He rwĩmbo rũinagwo atĩ nĩarehete kĩndũ kĩrĩa kĩ goro. Nĩguo. Gĩkĩrĩte mothe. Ĩ, gĩkĩrĩte mothe ũhoro wa mĩhũmũ. Ĩ, happy Valentine. Mũndũrũme no ere ũrĩa ũngĩ. Ndirĩ sure. Ĩ, ndigagĩkorwo na gũkũnja nĩ ngũthũkia rĩtwa. Ndirĩ sure, no nĩ ma ũguo iga nĩguo nĩ mũthenya ũrĩa ũkĩragwo wapenda nao wa wendo. Kamũndũ gaka njugaga gaka ga gathuri gaka getagwo Valentino rĩ, nĩko gatigire gatwĩkĩra mũthenya wa gũtũgia. Gathuri gekire ũru mũno. Niĩ onake no njethe kĩũndũ mbaci njĩkĩrĩre thĩ ĩno kĩũndũ tũreririkanagwo. Karĩ gathuri gaku? Atĩ nĩ karĩ gaka ndikana nĩ Portugal kana nĩ Uruguay. Ĩĩ. Kana ngai itarĩ kĩndũ ta kĩu. Ĩĩ. Atĩ goke gekĩrĩte nguo ndune na gakĩrehe mũka mahũa. Andũ othe andũ othe makiuga magakobie. Atĩ gakĩgũrĩra mũka ngari ndune agakĩ ĩrĩa gwĩtwo Valentine's Day. Rĩu harĩa karĩrĩ na nĩ gabuthire rĩ, nĩ koĩ nĩ gatũtigĩire gĩtango. Ah, nĩ kagire thĩ. Gagĩtũgire biũ. No nĩ nyambĩrĩirie. Aca we bade we ti ũrenda rĩu kuga atĩ rĩu enda gũtũra atĩ wakicwo rũcinĩ. Ndiĩ mũhe mbucu. Na kae kubuzu jegeke. No, this must be an person who is has a problem. Angĩgũkizia atĩa guoko? Ndiũĩ. Kana nĩ acid ũkwendaga gũcinwo, mũndũ wa Ngai twĩrage nĩ gũkicwo. Wĩga gathuri kau gatiĩkire andũ aya. Gatũtigĩire thĩna. Gatũtigĩire thĩna. Rĩu ũmũthĩ tũgũthimwo ngĩnji rĩu nĩ maraposti. Ngĩũka haha Nairobi gatagatĩ haha. CBD. Ah, bare na Koinange Street. Ĩĩ, atĩkũ? Koinange. Nĩho uma? Nĩ ndamĩgera. Oh, kũgera. Ĩĩ, nyuma ho actually. Ĩĩ. Ĩĩ. Koinange Street. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndakora kwĩna maũndũ matarĩ ma kawaida. He marĩa makoragwo me ma kawaida. No ndakora kũigĩtwo hama. Ciyũire mahũa. Yani. Hama cia white ciũ cienderio cia mahũa. Na ngari irabokorwo. Na ndacoka ndona ngari itarĩ cia kawaida. Nĩcio iragũra. Somehow ndinona maũndũ marĩa makoragwo me kũu nomo. Ĩĩ, o marĩa moĩkaine. Macio ndinona. Ĩĩ, thũgũrĩ. Ndiũĩ kana nĩ Thoko ĩthamĩire cuka, tũkĩrora thoko ya cuka. No ndona mama mũndũ makĩgũrĩtwo ndakĩmenya, ah, sawa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho ũmũthĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ gũpostagwo. Rĩu nĩũĩ mũndũ waku nĩ athimaga. Ĩĩ, arĩa arĩa makoragwo na mpango wa kando rĩ, ndũyũ nake no araikia karitho. Ĩĩ, nĩagũrĩra mũka. Haya, agacoka mpango wa kando akarora kana mũka nĩ araposti atĩ kwĩna dina, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ kana we nĩ aroyo. Ndũĩ ũyũ mpango wa kando to waku, ndũĩ anayekuletea ananiletea Nairobi. Ĩta rwĩmbo rwĩnagwo atĩa? Ananiletea, anakuletea Nairobi. Ĩĩ. No, ũyũ nake mpango wako wa kando rĩ, arenda acothererie kana nĩ ũratwara mama mama mũkĩrĩa dina, nĩgetha nake ethe wake. Ndũĩ nake ena mũbango. Ena mũbango wa mũbango. Ĩni, ndũĩ ndũgeciria atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ watwara mama dina wĩcirio nĩ agwetereire. Andangĩgweterera. Angĩkorwo no atuĩke mpango wakwa wa kando rĩ, angĩaga gũtuĩka mpango wa kando wa mwingine nĩkĩ? No kwĩna mĩbango ĩngĩ ta ĩrĩ. Ta ĩrĩ kana ĩtatũ. No kwĩ namba ithatũ. Ĩĩ, rĩu aramba gũthimĩra akona nĩ mamũkaguo nĩ aposti mahũa. Ageterwo nĩ by 6. Ĩĩ, ĩĩ, Kamenya ageterwo jamaa hizi. one by 6. Akona mũtumia andĩka, "Wow, heading to Kempinski." Ĩĩ, akamenya oho ndiratwarwo. Akawaya thimũ, "Nyai Brayo, kebu?" "Mko wapi? Mko na form?" Akerwo, "Njoo." Kana gĩcure gathuri keho ena mbia mũno. Kwenda kwenda hapa. Ũkwenda kũu. Ukwenda kwa maito. Gora gora Wilson. Twende Masai Mara. We nayo karĩkangia na mama tũkamũinũkia 8 tondũ nĩ Friday. Rĩu ũhũre 9 ũkaigua sorry gacure rĩ, gũcure kũrĩa Ciana iwe. Kũrĩa Masai Mara ena bethiti na boxer ina matiri ya tauro aramũrera ĩtagwo nũũ kĩrĩa nĩ gĩtore maitũ. Ũcio nĩ mũthige. Ũrĩa nĩ mũthige maitũ. What can you take for dinner? Ndakawaida. We nawe wanjie kũmwandĩka, "You had to break me." Ũracha no.